Toma, wandiwa kwa nyodo, odi, ora tora kumagio, emesiona nyodo, amokira sio, edosia kwa kumoni nigewa kwa lekwale, areboya jose, ewa modela osho, Neto kainaga matuine, neto kainaga moko mako nigoro modo. Inua mikono yako kila mahali. Oya moko mako ila gai wako ni thank you. Ila gai wako ni wena. Ila gai wako wewe mwena. Ila gai wako gotire tawe. Oya moko mako nigoro. We love you Jesus. We love you Jesus. Oya moko mako toke wakiugo. We love you Jesus. Oya moko mako nigoro. Hallelujah. Oya moko mako ila gai wako ni wena. Neto kwa deta mwana ni. We worship you, Lord. Wewe gai. Thank you. Wewe mwega. Wonderful. Ila gai wako ni wega. Ni todo wake heo kia moyo. Ila gai wako ni wega. Ni todo wa nasi yake. Ila gai wako ni wega. Todo wene mwehoke ku. Oya moko mako. Hallelujah. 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 Oya moko mako na igolo. Oh, thank you, Jesus. Onyite na guoko jikara yenawa ekwe Yemote Inua mikono yako kila moja. Shikara. Oya moko mako.
Oya moko maku cokera rĩngĩ. Ũnyite na guoko njigara. Oya moko maku igũrũ. Yekue. Yekue. Yamote. Yekue. Wakwa wakero. Njigara. Wewe Ngai no gutura we Ngai. Gutire mundu uri wakura ukiriria giti giaku tiga kigoco githeri. Kigoco no kio gitumaga ukiriria giti giaku. Na rugoco ru niruo rukirite nyumba eno. Ni towe ru no ukiriria giti giaku no gaikuruka gaikara hamwe na ithu. Na ithu twakuhoya ukiamukira rugoco ru rwaku. Witikire gutiga waturathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro citũ nĩ cietereire mũno kũigua kuma kũrĩ we. Tondũ nĩ tũĩ atĩ tũkaga nyũmba-inĩ yaku gũcemania nawe. Na nĩ gĩkeno kĩnene kuona atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũgũtwarĩria mũthamaki wa tha. Hingũra matũ maitũ ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ tũkũigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo riri waku ũhumbe mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno mũnene kana mũnini. Tume haha tũiganĩtwo nĩ wega waku. Na ngoro citũ ciganĩire na cionete kĩrĩa cikũgĩrĩte. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Oya moko maku na igũrũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Karibu sana askofu. Amen. May God bless you. Hallelujah. Ikitikira gũikarĩra gĩtĩ gĩaku. Na Mwathani akũrathime. Praise team, thank you. You may proceed to your seat. Thank you. Bwana asifiwe.